Umuthi turakũngũĩra kiumia kĩa 30 kĩa mwaka C wa kanitha. Gĩthomo kĩa mbere. Gũthoma kuma ibuku rĩa Siraki 35 kamũhari 12 nginya 14 16 nginya 19. Niĩ ngũgũthomera njeta Karũngo wa Thang'wa. Mwathani nĩ mũthamaki na ndakoragwo akĩrora ngũrani ya andũ. Nĩ aroraga andũ othe na maitho mamwe na nĩ aiguaga ihoya rĩa mũndũ mũhatĩrĩrie. Nĩ aiguaga ihoya rĩa mwana wa ngoriai na rĩa mũtumia wa ndigwa. Mũndũ ũrĩa ũtungataga Ngai wega nĩ akamũkĩrwo na tha na ihoya rĩake nĩ rĩgakinya matu-inĩ. Ihoya rĩa mũndũ mũhoreri nĩ rĩgakinya matu-inĩ na ndagakorwo na gĩkeno rĩtakinyĩte o kũu matu-inĩ. Na ndangĩtiga kũhoya Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ atamũiguĩte. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo tũkũmĩona kuma thaburi 34 na rĩicokia tũgũcokia ta ũũ. Mwathani athikagĩrĩria mahoya ma mũndũ mũthĩni. Mwathani athikagĩrĩria mahoya ma mũthĩni. Na tũkũina ta ũũ. Mwathani athikagĩrĩria mahoya ma mũndũ mũthĩni. Athikagĩrĩria mahoya ma mũndũ mũthĩni. Nĩndĩrĩgathaga Mwathani o hingo ciothe, kanua gakwa kũmũkumia gatirĩ hĩndĩ gatarĩ mũkumagia. Mwathani nowe ngoro yakwa ĩrĩrahagĩra, arĩa ahoreri marĩiguaga ũguo magakena. Icokia. Mwathani athikagĩrĩria mahoya ma mũndũ mũthĩni. Athikagĩrĩria mahoya ma mũndũ mũthĩni. Maitho ma Mwathani merekeire na kũrĩ arĩa athingu, na matũ make magategerwo kĩrĩro kĩao. Arĩa mekaga ũũru-rĩ, ũthiũ wa Mwathani nĩ kũmomĩra ũmomĩire, atĩ ang'ũrie rĩĩtwa rĩao rĩtikaririkanwo gũkũ thĩ. Icokia. Mwathani athikagĩrĩria mahoya ma mũndũ mũthĩni. Athikagĩrĩria mahoya ma mũndũ mũthĩni. Mwathani nĩ akoragwo hakuhĩ na arĩa athuthĩku ngoro, acio maherete muoyo-rĩ, agakĩmahonokia. Mwathani nĩ gũkũũra akũũraga ngoro cia ndungata ciake. Arĩa marahagĩra harĩ we gũtirĩ ũngĩtuo mwĩhia. Icokia. Mwathani athikagĩrĩria mahoya ma mũndũ mũthĩni. Athikagĩrĩria mahoya ma mũndũ mũthĩni. Gĩthomo kĩa 2. Gũthoma marũa ma kerĩ ma mũthure Paũlũ marĩa mandĩkĩirwo Timotheo. 4 kamũhari 6 nginya 8 16 nginya 18. Mwendwa wakwa, thakame yakwa nĩ yambĩrĩirie gũitwo ĩtuĩke ya igongona, na hingo yakwa nĩ nginyu ndĩyeherere. Nĩndũĩte mbaara ĩrĩa njega, nakĩo kĩhĩtahĩtano gĩakwa-rĩ, nĩ nginyĩte gĩturu gĩakĩo. Naguo ũrutani ũrĩa wa wĩtĩkio-rĩ, nĩ ndũire ndĩũmenyereire. Gwata rĩu nĩ njigĩrĩirwo thũmbĩ ĩrĩa ya ũthingu, o ĩrĩa Mwathani we mũtuanĩri ciira na kĩhooto akahe mũthenya ũcio. Na to niĩ nyiki, no ningĩ ahe andũ arĩa magakorwo matanyĩte kũguũranĩrio gwake mena wendo. Rĩrĩa ndatwarirwo ciira-inĩ rĩa mbere-rĩ, hatirĩ mũndũ ona ũmwe wandũgamĩrĩire. Nĩ kũndiganĩria mandiganĩirie othe, marũaga gũtarĩrwo ũndũ ũcio. No Mwathani nĩwe wandũgamĩrĩire, akĩnjĩkĩra hinya, nĩgetha ndũmĩrĩri ĩrĩa ya Ngai
ihunjio imemereke wega na ũndũ wakwa, nao andũ othe a ndũrĩrĩ mamĩigue. Gĩgĩtunyũkithio kanua-inĩ ka mũrũũthi ũcio. Nake Mwathani nĩwe ũkandunyũkithia ũndũ-inĩ ũrĩa wothe mũũru, na ahonokie nĩguo ngakinya ũthamaki-inĩ wake wa igũrũ. Nake we arogocwo mĩndĩ na mĩndĩ, nĩ gũtuĩke guo. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Aleluya, aleluya. Awa Mwathani wa igũrũ ona thĩ, ndakũgatha nĩ ũndũ nĩ ũguũrĩirie tũkenge maũndũ ma ũthamaki waku. Aleluya. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Luka 18:9-14. Ningĩ Yesu akĩĩra andũ arĩa metuaga atĩ nĩo athingu na makamenereria andũ arĩa angĩ othe ngerekano ĩno. Hĩndĩ ĩmwe andũ erĩ nĩ mambatire hekarũ-inĩ kũhoya. Ũmwe arĩ Mũfarisai na ũrĩa ũngĩ arĩ mwĩtia wa mbeca cia igoti. Nake Mũfarisai ũcio akĩrũgama handũ wiki akĩhoya atĩrĩ: Ngai, nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ ũndũ ndirĩ mũkoroku, ndihenanagia na nditharagia ta ũrĩa andũ arĩa angĩ othe mekaga. Nĩ ndagũcokeria ngatho o rĩngĩ nĩ ũndũ ndihana ta mwĩtia wa mbeca cia igoti ũrĩa wĩ harĩa. Ndĩhingaga maita merĩ o kiumia, na nĩ ndutaga gĩcunjĩ gĩa 10 gĩa kĩrĩa gĩothe ndathũkũma. No mwĩtia wa mbeca cia igoti arũgamĩte o haraya, na ndangĩahotire ona kũroria maitho make na igũrũ, no kũinamĩrĩra ainamĩrĩire akĩhoya atĩrĩ: Ngai, njiguĩra tha niĩ mũndũ mwĩhia. Ngũmwĩra atĩ mwĩtia ũcio wa mbeca cia igoti nĩ ainũkire mũciĩ aiguithanĩtio na Ngai gũkĩra Mũfarisai. Nĩ ũndũ mũndũ o wothe ũrĩa wĩnenehagia nĩ akanyihio, nake ũrĩa wĩnyihagia nĩ akanenehio. Injili ya Mwathani. Nĩ twagũkumia we Kristo. Mahoya nĩ ma bata mũno mũtũrĩre-inĩ witũ, na makĩria rũgendo-inĩ rwitũ rwa wĩtĩkia na ngwatanĩro-inĩ itũ na Ngai, tondũ rĩrĩa tũkũhoya nĩ kwaria twaragia na Ngai, nake nĩ atũiguaga na agatwarĩria na kiugo gĩake. Yesu atũhe ngerekano ya andũ erĩ marĩ hekarũ-inĩ makĩhoya. Ũmwe aiyũirwo nĩ mwĩgatho na mwĩtĩo, na ona gũtuĩka maũndũ marĩa agwetaga marĩ mama, nĩagire kwĩnyihia mbere ya Ngai na gũthũkia mũno agĩtuĩka mũtuanĩri cira. Mũndũ ũcio ũngĩ wa kerĩ nĩerorire akĩona mehia make, akĩnyihĩria Ngai na akĩhoya aiguĩrwo tha. Ainũkire aiguithanĩtio na Ngai. Tũgakĩona atĩ no mũhaka tũkorwo na njĩra njega ya kũhoya. Rĩrĩa tuoka harĩ Ngai tũgakoragwo na wĩnyihia. Na wĩnyihia witũ
nĩ ũrĩhutagia ngoro ya Ngai, nake Ngai tondũ wa gũtwenda nĩ arĩtũmaga mahoya maitũ magĩage na maciaro. Ningĩ twahoya Ngai twĩnyihĩtie, nĩ arĩũkaga akarũgama mwena witũ, agatũhe hinya na agatũcokeria mahoya kũringana na wendi wake. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, kana rurumo kĩciĩko.